Thede ni cia mudurume no hari mutumia ritagwo itina gutire mundu utari ngurani no unene wario na gutire itina rinene taririria ria Sarki Sara Batman hari maisa makuhe maria Sarki aturirie thino itina ria kere atumire atuo ngombo na agitura ahingirwo ta nyamu ekirorerwo kianyakiru endagio kimwiri mafururini makuraya wake guthurwa mwakaini wa 1994 ta mutongoria wa Afrika ya muhuro Nelson Mandela ni abiririe direti ya kugeria gucokia mwiri wa Sarki Batman hamwe na riubare ya keria plaster kuma fururini wa Faraja niguo ahote kuheki ibake ya mutumia usio uhuru komwega Sarki asiarirwo mwakaini wa 1789 kuri family ini ya muhiriga wa Gikoikoi mwena wa Eastern Cape fururini wa Afrika ya muhuro oekeine kwa maritwa matiganite ta Sarki Sarki na Sara akurire migundaini ya nyakiru akuma muhiriga wa Dutch akigimara na ona akigia urata wa kahinda kanini na muthigari umwe wa Dutch thuthaine ni asemanirie na William Dunlop dagitari wa Ameriku Mangeretha uria wamuigwithirie athie Ngeretha niguo ahote kugia na mbeca nyingi muno kwa njira ya kuonania mwiri wake Sarki ni etikirire na mwaka ini wa 1810 magithie London muthamaki Caledon uria wari governor wa gicigo kiu gia Cape niwe waheanire rutha rwa Sarki gutwarwo London no thuthaini akigwa uru muno riria amenyire muoroto wa rugendo ru Sarki ni abiririe kuonanio no andu amwe ta Zakari Makaule na ruhonge rwa ngwataniro ya Africa ni mabikire cira igotini ni undu wa kurigwo ni wira ucio wake igoti riari rituithanie kana Sarki ekithagio maudu maya kia hinya kana ari mwiyederi. Ria dekorea bere, ria William Bullock kuma Liverpool Museum, reugete ate Sarki atu arito Ngeretha arita gobo. Ria dekorea kere, ria mwadiki wakia makia mafururi ma Afrika, ria tariri ate Sarki ekithagio maudu mau kia hinya. Sarki ni aho giro mahori na rodhio miro wa Dutch, rurea ara gia wega. Akiuga weda nyitago kia hinya na okire London uriwedi wake mwene na ate dead da gucoka kuri family yake ninge ni oigire ati ni ataukagirwo ati ari na kihoto gya kuheagwo nuthu ya umithio wake wa kuyonania kimwiri ona kuri oguo kuma hindiyo andiki ahithituri ni mekireere nganja uma wa ciugo icio iria citaringanaga na uhoro uria waheanirwo ni aira aria meoneire macungiriro-ini igoti ni riateanirie cira ucio na undu ucio ugituma Sarki akorwo ari na ngumo nene muno ni athire na mbere gucera icigo ingi nyingi cia Ngeretha na kuri gatumu imwe mwaka wa 1811 ni abatithirio kanitha-ini wa Manchester Cathedral na wira wonanagia ati hihi ona ni ekire uhiki o muthenya o ucio mwari-ini wa mugaa wa kiri mwaka wa 1814 Sarki ni atwarirwo bururi wa Faraja ni Henry Taylor na thutha-ini akigurwo ni mungengeri wa nyamu John Roe uria waingatitwo kuma Africa ya muhuro. Ro amutuire gobo na akimuiga maisa ma muthitukanio wa gisayansi kuria athomi a sayansi kuma bururi wa Faraja moka guthoma na njaga yake. Kwa ngumonene ari George Cuvier uria wari na wendi wa guthoma na ciega cia uciari cia atumia a muhiriga wa Khoisan. Kuongerera uguo Sarki ni atwaragwo kuonanio micemanio-ini ya andu atongu na nyumba-ini cia andu kiumbe kuu Paris ohetwo kori. Muthia-ini wa uturo wake aikarite maisha make hana mathina. Uhoro wa mahinda maya wonanagia ati ni atuikite mumaraya ona gutuika uhoro ucio ni ukararagio ni athumi a hithituri ni agwetanagio na muci wa umaraya wa Cause de Fontaines. Sarki Batman akuire mweri wa gatumu 29 mwaka wa 1815 ari na ukuru wa miaka ta 26 na kihumo kia gikuo giake gitiamenyekanire wega no kuhoteke akuire ni murimu wa mutungu kana gatego kana murimu wa mahuri George Cuvier ni athuthuririe mweri wake no ndekire uthuthuria wa gikuo karine ini ya 19 George Cuvier ni omithirie tobo
Ciĩga cia thiri na mahĩndĩ ma Sarki Batman na akĩhoya kũiga matigari mau meta mũthingi wa sayansi nyũmba-inĩ ya Museum d'Histoire Naturelle. Mwĩrĩ na mahĩndĩ make nĩ matũrire monanagio Museum d'Histoire Naturelle de Angers o nginya mwaka wa 1974 rĩrĩa mahĩndĩ meheririo, narĩo rĩũmba rĩake rĩa mwĩrĩ rĩkĩeherio mwaka wa 1976. Rĩrĩa Nelson Mandela aambĩrĩirie kĩyo gĩa kũgeria gũcokia mwĩrĩ wa Sarki, aranĩirie na mũtongoria wa bũrũri wa Faranja François Mitterrand macemanĩtie bũrũri-inĩ wake wa Afrika ya Mũhuro mwaka wa 1994. Thutha wa gũthuthuria maũndũ ma kĩwatho na gũkararania thĩinĩ wa mbunge ya Faranja, bũrũri ũcio nĩ wetĩkĩrire mwerekera ũcio kĩhuu ithathatũ mwaka wa 2002. Mwĩrĩ wa Sarki nĩ wacokirio bũrũri-inĩ wa Afrika ya Mũhuro mũgiranjara wa mwaka ũcio. Hottentot Venus Sarki Batman agĩthikwo kũrĩa mũkuru wa Gantus mworia nyoni kenda mwaka o ũcio, makĩria ma mĩaka 200 kuma gũciarwo gwake. Na rĩu mũrata nĩ ruo rũgano rwa Sarki Sara Batman. Jina hede wege werore.